Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe twĩ taũni-inĩ ya Ruiru nĩ igongona rĩa kũheana bursary kũrĩ makiri ma aikari kana aciari hamwe na arutwo arĩa matakoretwo hihi na ũhoti wa gwĩthomithia ciana ciao, na tũgĩũkwo na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ruiru Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara, no nyende tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mheshimiwa, twĩre nĩ andũ aigana ũrahe bursary, nĩ bursary ya kĩmanjĩka kĩigana atĩa? Ruiru nĩkuo kwĩna andũ arĩa aingĩ mũno, rĩu kwĩna andũ makĩria andũ mirioni ĩmwe. Andũ arĩa matĩtie bursary nĩ hakuhĩ andũ ngiri 50, no ũmũthĩ tũkũhota kũhe andũ ngiri 25,000 arĩa megũkorwo magĩtũmĩra makĩria ya ciringi mirioni 132 na igĩrĩ. Ũguo nĩguo tũngĩhota tondũ andũ nĩ aingĩ mũno na mabataro nĩ maingĩ mũno, na andũ no marongereka tondũ ngora mweri ũcio ũmwe kũrahingũrirwo mweri ũmwe tu kũhingũrwo andũ meyandĩkithie Ruiru marandĩkithie andũ ngiri 25. Ĩyo nĩ constituency ĩngĩ. Koguo rĩu ithuĩ tũgũkua maũndũ ũrĩa mahuana, tũkũgeria gũteithania na ũrĩa mahuana, tũkũgeria gũkorwo tũkĩmahe arĩa me boarding school tũkũmahe ngiri 7 na arĩa me thĩinĩ wa day school tũkũmahe ngiri 4. Ũrĩa twĩkĩte nĩ kũhatĩrĩka kũnene tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheana maximum ya mirioni 80, no nĩ tũkaire thirikari ya Dr. William Samoei Ruto magetĩkĩria tuoe mbeca imwe cia project nĩgetha tũhote kũheana bursary ya kũigana kana kũhutia andũ aingĩ mũno makĩria acio rĩu nĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire mũno ciana ci mũciĩ. Na ũrĩa twĩkĩte tũcokerie thirikari ngatho tondũ nĩ tũhete irathi nyingĩ mũno iria igũ-compensate mbeca iria tũkũheana. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ ihinda rĩaku. Nderanĩria na aciari maigana na oro haha, no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre we kana nĩ wakĩona bursary yaku na kana nĩ mũiganĩte. Ona okorwo citigũtũigana nĩ tũkuongerera na nĩ tũkenete tondũ no tũkĩiguĩte angĩ magĩkaya matiheagwo, tondũ ithuĩ twĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra tondũ mheshimiwa witũ nĩ atũririkanaga na agatũhengere bursary. Nĩ tũkenete nĩ mheshimiwa witũ. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Reke njaranĩrie na mũciari ũngĩ haha, no nyende kũigua hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ, mwana waku arathomera kũ na waheo mbeca cigana? Mwana wakwa arathomera Sabasaba Secondary School na ndaheo ngiri 7, na nĩkĩo ndĩracokia ngatho na ngaiga MP witũ arathimwo mũno tondũ nĩ atũteithia handũ hanene mũno nĩ ũndũ wa economic ũrĩa hana nowadays. Mũtiraikaire wega? Gũtiraikaire wega, no rĩu nĩ twakwamũrwo handũ hanene mũno. Gĩthomo gĩtigathakwo nakĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na gũtikagĩe mũndũ kana kĩndũ gĩkũrũgama mbere ya gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ ciana citũ nĩcio ũtũũro wa rũciũ na nĩcio hinya wa rũciũ. Nĩ tũraigua twĩna thĩna ta atungatĩri rĩrĩa tũrona gĩthomo gĩkĩthiĩ na njĩra ya wagagu, ciana gũkorwo ciĩ mĩciĩ, ithenya gũkorwo ciana ciĩ mathukuru nĩ tondũ mbeca cia bithi nĩ ciagĩte. Ngatho mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na ũguo nĩguo gũkĩhana ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ruiru. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.